Mugambo wa Urimi. Murimi amukira ngeithi nyitete muthegi wa urimi na guoko kuoreo gacoka ngekira apron yandigitwo na ndemwa nene mugambo wa Urimi omuthe njitikiria kuingira county namba 16 kuringana na passage article 61 ya gatiba ya Kenya. Ino ni county ya Machakos. Omuthe ndi mamba Machakos kuria murimi uria uramukira muthegi wa urimi ni mutumia utuite itua no imete kambathi agiuka guku mamba no omuthe uyu ndari na itanya ria gucoka kambathi. Hari twanjitagwo Grace Wanjiko wa Kamiti guku nikuo gwitu gwitagwo mamba na ndi murimi na ni ndeithagia nguku na guku ndokire 85. Woka guku ri gwathire atia? Ndoka guku ndambiriirie urimi no hindi o ndiakirimaga nguku ndarimaga o irio cia kuria na thawa gugiikara ni twagicokire tukigia mai na ngiambiriria kurithia nguku riu ndeithagia nguku cia matumbi. Nguku ici cia matumbi ri nicio wanjiriirie nacio? Tanarithia ici riu cia matumbi ndarithagia ingi cietagwo kienyeji improved cietagwo Kenbro cio ngirithia na ngiona icio itiroka wega ni tondu murire wacio ni munene na demand ya matumbi guku ndiakiri iguru muno riu koguo icio ngicoka ngigitigana nacio ngiambiriria ici cia matumbi. Watonya thiini wa Facebook page ya Mugambo wa Urimi Inoro FM muno makiria we umite kambathi ni ukuona mutumia uyu mutumia wa kwanyu na riu ari guku mamba Machakos na wira ni murutu. Nguku ici cia matumbi ri ikoretwo igithianga atia? Ici riu ndi nacio ndiracigire mwaka muthiru wa 2018 mweri wa 11 riu ni hindi ciena mwaka na ciena mieri 8 na nuthu niguo ciambiriirie kurekia na riu ni ndirakirithio na mbere na gucirithia na ici riu ciehera no ndirehariria ni nguiga ingi. Matumbi ri wendagia ku? Nyendagiria ro haha mucii ni ndi customer ogiraga agatwara Kitui riu ucio ni we nyendagiria na aguraga na thogora wa 250. Ndagurirwo 250 ni iratigio kanyamu kanini na no ndirakibanga nigetha ingiiga ingi riu ni ngeyandagĩria na ngicario gathogora kari iga iguru gukira uguo ngendia ta 270 280 ona ringi no nginya na 300 ngai angikindeithia. Grace urimi ri niguo riaga? Urimi reke njuge niguo ndiaga ni tondu ndakirithia nguku icio ni ngukionaga thumu ngagiita mugunda kiria ngukihanda mugunda gigagikorwo ni gigwika wega ni tondu ni kirateithio ni thumu ucio tondu ni handaga ta mbembe na ringi ngagikohora na ngakihanda matharu na magagiko wega na ngagikorwo ni ndirakihota kwendia indo icio na igakindeithia na ngagikorwo ndio mbere muno. Murimi ungiingira thiini wa Facebook page ya Mugambo wa Urimi Inoro FM ni ukuona mbembe ciake na hau ikinyite ni hinya muno ngithie kuria kambathi kuona mbembe ihana ta icio. Mai guku ri ni gukoragwo guku ni turi mai ma baro na nimo huthagira ko ni nguku ta icio nimo cinyuaga na nimo ngihuthagira nginya mugunda ma gwika irrigation nigetha kanyamu karia ndakihandaga ikihota gugikorwo ni gegugithie na mbere. Koguo thina wa mai gutigikoragwo uguo muno gutwika rimwe ni magikinyaga hindi riũa riakĩara muno magakiaga no mai ni tukiri namo ni undu ona akienda hemu wa mugunda ni hari na ruwi koguo mabaro mathira ni huraga hau mugunda. Grace andu moigaga guku ikamba-ini ni kundu bure ni kundu kuru muno na ni kundu mundu atangiteithikira we ungiuga atia? Andu maigaga ikamba-ini ni kundu kwa bure ringi magatucambia makauga ni turiaga ngui no guku gwitu ni kundu kwi mbere muno ni tondu twari maikiria twari mana mai macio no tugiteithikaga na tukona gia kuria ona gia kwendia ni tondu ona nyanya no tukirima na tukendia. Grace kambathi ri ni uracoka? Ta riu ni ndaumite gwitu ndaumite kundu gwitagwo kambathi na kuu ndingienda gucoka ona hanini ni tondu urimi wa guku ndingiwiganania na uria wi thubukia kana uria wi hau kambathi riu koguo ikamba ni kundu kwega na ni kundu gwa guturwo. Ingira andu aria ndatigire kambathi maigua horo wa ikamba magatiga kuigua tari kundu kwa ng'aragu muno ni kwega kuri urugari na kuri riera riega na no nyende onao mangienda guka na guku moke meherere heho iria ikoragwo kambathi moke kundu kwina urimi na urimi wa mbeca na urimi mwega na urimi wa naihenya ni tondu no mieri 3 kagetha kiria urahandite ti ta mbembe uria kuu kambathi-ini naga mwaka guku tugethaga maita meri mwaka o tondu mbembe ni cia mieri 3 tukehera ho. Undu wa gutukenia ni ati eguku mamba ikamba-ini ni athikagiriria tabarira ya Mugambo wa Urimi. Nie o rucini ni thikagiriria Mugambo wa Urimi na ni ngenaga muno ni tondu ni mandaraga na ngaigua makinjika wega ni tondu kuria itaramenya ni mathia makindeithagia riria ndirathikiriria
cia mugambo wa murimi. Undu wa kumakania ndireciragia kana muthenya umwe ni magakorwo mokite guku gwakwa, na ningenete ni tondu ni mokite na makandeithia haria itarahotaga, niu ni ngukinyukia na no nguthie na mbere na kurima, na ihinda ringi magiuka magakora ndi mbere muno. Ngiamukira muthingi wa urimi kuma guku Mamba ni Machakos kwa mutumia otuite itua akarima uria kwagiriire, toguo kumuona hau thiini wa Facebook page ya mugambo wa murimi Inooro FM. Njita murimi na bemwe mwarimu mucwe. Ciana ciakwa ithomete na mugunda, nyumba ino nene uguo ya mahiga ni ya mugunda, ona karia kagaka wa gwikua ri kaumite oro mugunda, nie ndiaga tirita muthwa. Ungikorwo ni ukwenda kuona kindu tiga guturia maru matheri, no nginya hoe no rute wira.